Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu thutha wa Samido thikũ nini hetũku kuga atĩ no nginya henie mũndũ nyendete, akiugire na gĩthũngũ arauga atĩrĩrĩ, about your feeling he would rather lie to you than hurt your feelings. Hihi ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya ma? Atĩ hihi mũndũ ũrĩa wendete mũno no nginya ũkĩmũhenie nĩguo kũmũmenyerera. Andũ nĩ maragĩcangĩire ndereti ĩno mũno mũno, hihi marakĩũria hihi nũ ũrahenio, hihi nĩ Karen kana nĩ Edday Ndiritu, tondũ mawoni marakĩrĩ maingĩ maingĩ ta ũrĩa ingĩgũthomera, tũrora ta ngwĩgĩtwo haha Shiko arauga atĩrĩrĩ, mimi heri unidanganye kuliko kuniambia ukweli, juu nikijua kusema kweli nitaumia. Mararĩ mawoni maingĩ maingĩ maingĩ, hena ũngĩ haha aretwo DJ Mzungu akauga atĩrĩrĩ, Karen hapo kwa salon ulisema hutawahi tembea. Hihi arakĩigagĩrĩra Karen nyamũ, hihi nĩ hairstyle ya njuĩrĩ ĩrĩa agĩkoragwo nayo, no lately nĩ agĩcenjetie tondũ akĩrĩ smart. Hena ũngĩ aretwo Ray arauga atĩrĩrĩ, sina lawyer but let me tell you Maina, I hate this home wrecker, attention seeker, public figure. Ndagĩkorwo agĩkorwo timu igĩrĩ ya machungu na ĩmwe ĩkĩrĩ ya mahoya tondũ no akiuga ũcio akĩrĩ na marakara na Karen Nyamu akiuga nĩ home wrecker, yaani mũndũ wa gũbunja mĩciĩ ene. Hena Maggie Yams akauga atĩrĩrĩ, hizi dawa ziliisha nguvu kitambo. Hihi nĩ ũrakĩhũthagĩrwo ndawa tondũ nguona wĩna tarĩ natural tondũ Samido nĩ gũkĩyendera. Hena ũngĩ haha aretwo Mercy akauga atĩrĩrĩ, wacha tu ibaki story, sina lawyer. Hena Sami Mbuthi akauga atĩrĩrĩ, welcome to home, USA is your home Sami, ngwĩciria nĩ team nothing but prayer. Nĩ mawoni ngũrani ngũrani tondũ haha rĩu nĩ hagĩkoragwo na kĩriga tondũ wahota kuona literally Samido e mwena ũyũ, waikaranga ũgakĩona e mwena ũyũ ũngĩ agakĩchanganya andũ mũno. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Ndahoya comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũ subscribe Mĩaki na Mĩmbi TV.